Tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma ma Ngĩnda Iregi yambĩkirwo mwaka-inĩ wa 2020 mweri-inĩ wa gatatũ, no gũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2024 kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna nĩ thirikari nene, mwene kandarathi ĩyo akĩmĩtiganĩria nĩ ũndũ wa indo cia wĩra gũthiĩ igĩte goro gũkĩringithanio na rĩrĩa yanjagia. No rĩu kũringana na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua akĩarĩria arĩmi gĩikaro-inĩ gũkũ Ngĩnda nĩ atĩ nĩ ahotete kũmathĩra tabarĩra ĩno ciringi mirioni 258 nĩguo ĩrĩke. Gũcokete gũkagĩa na consultation kana consultant agatumwo ground nĩgetha arore muradi ũyũ watigĩtwo at 60% nĩkĩĩ kĩarĩ gĩke nĩkĩĩ gĩatigarĩte na nĩgetha tũhote kũbanjetera muradi ũyũ nĩgetha tũthiĩ phase ya kũrĩkia nĩgetha mahote kwĩjimundu na kũingĩra mĩgũnda na kũruta wĩra ũyũ o ũndũ ũmwe na kwandĩkana, no mũno nĩ kũgĩa na food security tondũ andũ ahũnu nĩ mekũhota kũproduce na nĩ mekũhota gũkũria matũũra maitũ. Yarĩke kũguna arĩmi makinya 1,600 mwena ũyũ arĩa marauga ĩkũmateithia na hanene ũrĩmi-inĩ. Nĩ harĩ na kũndũ kumwe gũtwarĩ kũru atĩ kwarũku na kwĩna mahiga mbona nĩ ũndũ ũmwe watũmire contractor age gũkorwo akĩruta wĩra ũcio kwagĩrĩire na ihenya rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ wa mathĩna macio, na rĩngĩ rĩrĩ kũiyũra intake ĩkaga gwakwo ĩgakua thimiti na kĩrĩa kĩrarĩ kuo ũraindigĩti sublocation yothe ya Mbugua, na tũgũcokeria thirikari ngatho nĩ tũririkana tondũ mũrandi ũyũ nĩ ũikarĩte thikũ nyingĩ mũno. Nĩ tũkũhota kũrĩma, nĩ tũkũhota kũgĩa na indo cia kũigana, ona ingĩ tũngĩendia na indo ta nyeni iria irehaga thĩna nĩ tũrĩkoragwo nacio hĩndĩ ciothe. Ona kũrĩ ũguo kũiguithanĩirie atĩ wĩitĩrĩria wa maĩ kũrĩ mĩmera ndũgũkorwo ũrĩ wa mbĩrĩrĩki nĩguo kũhonokia maĩ, ĩndĩ ũrĩkoragwo ũrĩ wa kwarĩra mĩberethi na tũrima tũnini hakuhĩ na mĩmera ĩyo, wĩitĩrĩria ũrĩa ũĩkaine ta drip irrigation. Maragwa yũĩkaine na ũrĩmi na makĩria mũno ũrĩmi wa marigũ, na kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno ya maĩ ma ũrĩmi nĩ gũkũhũra njeki na njĩra nene ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngĩnda Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.